Atumia ndũrĩrĩ cia arĩithia nĩ makoragwo na itemi inene harĩ gũkũria mĩciĩ yao, kuona kaingĩ nĩo matigagwo kũramata mĩciĩ rĩrĩa athuri ao maumagaria mahiũ ng'ongo na ng'ongo. Kaunti-inĩ ya Laikipia, atumia 100 kuma ndũrĩrĩ cia Ukabi na Thamburu rĩu nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩa ũtongoria wa ndũrĩrĩ ciao hamwe na njĩra cia kũramata marĩa matũrigicĩirie. Tukihifadhi misitu conservancy zetu tutapata matunda bila kuhangaika. Hata utakuwa unashughulika kwenda kutafuta. Gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa NRT kĩrehete hamwe atumia kuma ikundi itiganĩte arĩa magathĩrĩirie tabarĩra ĩno kuona rĩu marĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkũria matũra mao na ndũrĩrĩ ciao. Conservation area ambaye ndio tunategemea tukiwa mama wachungaji huko, ndio tunategemea kwa kila kitu. Kwa hivyo mama aking'aa kwake nyumbani, akifika pale kwa conservancy pia atangarisha conservancy yake. Atumia maugĩte gĩthomo gĩkĩ gĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩ gĩa bata, kuona nĩo matangĩkaga mũno rĩrĩa athuri ao matua itua rĩa gũthamia mahiũ gwetha gwa kũrĩithia, amu matigaga mĩciĩ yao na thutha na magatigithia ciana thukuru, no rĩu nĩ marĩhotaga kuonia aruna ao mĩciĩ ũrĩa mangĩmenyerera gwa kũrĩithia nĩguo gwĩthema thama ici. Tambulika kwa sababu sasa tumejua hata sisi kina mama tunaweza ingia katika uongozi. Despite the fact that tunakuanga huko nyumbani kulisha, kushika watoto, hata tumejua hata tumepata nafasi tena ya kulidi. Tunaweza kuwa hata viongozi. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa NRT kaunti-inĩ ya Laikipia Alois Lekuton augĩte nĩ gũkoretwo na ũnyihu mũnene wa atumia atongoria ndũrĩrĩ-inĩ ici, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte matabanie gĩthomo gĩkĩ marĩ na muoroto wa kũmahotithia kwagĩria mĩikarĩre yao. Lazima tukue na prior informed consent ambayo lazima wao wenyewe ndio wanahitaji yale ambayo tunawafunza. Haya yote ambayo ya leadership na management ni wao wenyewe wamesema tuko na upungufu ya haya na sisi tunatafuta walimu ambao watawafunza. Kũringana na MCA wa Mukogodo ya irathĩro Paul Shuel, atumia nĩ mekũnyitithanio na thothaithi nĩguo magunĩke na igĩna cia thirikari kũmahotithia gũtwarithia na mbere mathomo maya harĩ tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Tumeambia waregister vikundi mpaka waregister CBO na mpaka watoe caucus kama ile hao watu wengine wanaitanga maendeleo ya wanawake. Tunataka kupata maendeleo ya wanawake kutoka Laikipia North. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.